itashika watu, kwa sababu mtoto akifungua kwa shule atapima vitu mbili na kubaliwa na sheria kufanya na daktari. Atapima kila kitu, itakuwa ni comprehensive. Atapima mimba, atapima kukeketa. Mĩario ĩno ya County Commissioner wa Narok George Natembeya mweri ũmwe mũthiru nĩyo tumũrĩte ndereti hiyo na anyiti itemi matiganĩte. Wa ica ikuhĩ nĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa arutani a cukuru cia mũthingi kaunti ya Narok Charles Ng'eno akĩregana na itua rĩa kũrora arutwo a airĩtu gũkũ akiuga atĩ rĩahota kũrehe mũthutũkanio wa ciana ũndũ rĩrĩa arauga ũkũmahutia mũno mathomo-inĩ. Mambo ya kuchukua wanafunzi kwa health facilities wakuwe paraded, waonekane kama wamekeketwa, inaanza kitu inaitwa stigmatization na trauma kwa wasichana. Na hatutakubali privacy ya watoto ikuwe invaded na watu. It should not be abused. Oho augĩte wĩra wao ta arutani nĩ gũthomithia ciana mĩtugo mĩega na mĩikarĩre ĩrĩa yagĩrĩire no ti gũcinũra ciana imwe mbere ya iria ingĩ. Nĩetĩtie gĩikaro na anyiti itemi matiganĩte akiuga itua ta rĩu rĩtingĩtuo nĩ mũndũ ũmwe arĩ wabici. If the county commissioner knows what needs to happen in this county, then he should convene a forum for us, the teachers, the administrators, and the political leadership, so that we have a forum, all of us, and chart a way forward. We don't want a reactive approach where we wait until watu wamekeketwa ndio tunakuja tuambiwe ati twende tuone kama amekeketwa. Mwena-inĩ wake Natembeya augĩte mũbango ũyũ nĩ wambĩrĩirie gũkũ akiuga aciari mekũnyitĩkana matwarĩte ciana ciao cia airĩtu kũgimara nĩ megũcemania na guoko kwa watho. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Muthoni wa Mukiri.